Chufa cia njohi cia maigirira mihuri ikuruhanitio na ruhonge rwa KRA ifandiko ire na mihuri ya ngungo ya KRA undu umwe na njohi njikirire mukana ni imwe cia indo iria ihithukitio nyumba-ini imwe mwena wa Elbagon Molo kaunti-ini ya Nakuru. Nyumba ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo yarĩ gĩthĩi kĩa mbao no mwene akĩmĩgarũra na kũmĩtua kĩrugĩro kĩa njohi ngananie. Sheria ya kutengeneza mapombe iko clear. Enda tafuta license ya kutengeneza mapombe, ulipe kodi yenye inaruhusiwa, upate certificates zote, utaruhusiwa kutengeneza pombe na kuiuza kwa mazingira yale inayofaa ya afya ya umma. Kuringana na maafitha a borithi mwena wa Molo makoretwo magĩethana na mũhũri biacara ũyũ ũkũrĩkanĩte ta James Ndegwa na ũmũthĩ mamũhobanĩria hamwe na andũ angĩ atatũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra njohi Chufa macoke mamĩrorie ya thoko. Gatagati-inĩ ka njohi cia ibango iria ihithukĩtio irarugwo na kũheo marĩtwa ma njohi njĩtĩkĩrie ni hamwe na Kibao, Konyagi kana Munyangati, Chrome, Captain Morgan gatagati-inĩ kaingĩ. Munini wa kamishna gĩcigo-inĩ kĩa Molo Josephat Mutesia akiuga uthuthuria makĩria no ũgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra njohi ngananie nĩ ciahuka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tuko na boxes zenye mwezi wa pili tarehe 2 kuna consignment ilitoka kwa Molo 9 Nyamakima, recipient James Nderitu Ndegwa na Kuru. Hamwe noguo rithiti cia marĩhi ma ngari cia kuonania ũrĩa mĩhũri hamwe na ibandĩko ciakinyire mwena ũyũ kuma Nairobi nĩ ihithukĩtio, maabitha a borithi makĩranĩra kũrigicũra kũrĩa guothe gũkoretwo gũkĩmahĩnga na kũmarigĩrĩria kũhukia njohi ici. Kwamba sisi hatutakoma katika vita dhidi ya mapombe haramu, na kama wewe ni mfanyabiashara wa pombe haramu, hata kama uko na nguvu namna gani, chako kitafikia kama vile kimefikia Nderitu Ndegwa siku ya leo. Ametusumbua miaka mingi na sasa leo tumemkamata na wafanyikazi wake na tuko na exhibits, hana license yeyote. Gukinyiria riu ekwirwa na nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Molo metereire kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.